Nimekuja hapa kuambia asante. Muende wewe, unaenda kurasa ukoroka. Mimi nasema niwaone ile kasuku kidogo niko naye. Tukatane na nyinyi tugawanye. Chama kwa jeta goruse nyajau. Jikara huko Kamae na itwake na muno ne kurikano ni siba mu Afrika muthenya wa umuthi tondu ti kawaida gutwite kabu ha ne kumare atwire ne guka guku ri ni tuonete gikeno kinene muno ni guturirikana na bado anaririkane ginya nituga ni ngatho motondo andu aingi guku muno twa mathura megaga andu akuru na riu akirigwa atiriri ona ithu tutigagiririka ha na twacokia ngatho muno ni mu Afrika gututukania ithu andu akuru na andu anini ni kwa na moritu maingi muno sana uko Nairobi tutire na migunda tukao tuna yani ma challenge nyingi muno tana ya kwari nere mena mbeca ri aria mena mahinyari ni maririkanage andu aria matari to tukao turi hinyiririku fiu twakena muno ni kuheo thiguku ni muheshimiwa mu Afrika dana mabagu andu akuru na andu anini atutukania ithuothe twacokia ngatho ya mbere ni njitagwo Jemima atiri ni ngeneire Ngai muno makiria ni muthenya umuthi ni tondu wa muheshimiwa mu Afrika guturikana guturehera thiguku tutirae na thiguku no tuheta thiguku kwi tukamahe ti wa mu Afrika turacokirie Ngai witu ngatho tukara Ngai ni thengio ni guturika muthenya wa thiguku amaretwa makwa njitagwo Rebecca Ng'endo kuma itura ria Kamae Kaha West nie ne ngatho ndiracokeria muheshimiwa mu Afrika ni undu wa kuhe aikari ake wanja Kamae Kaha West thiguku nie na ndire ndona uria ndona umuthi ni atuhe thiguku na njira njega na ni atwirira maundu mangi nginya kandi cia kuriha mathibitari atwira Januari ni agakorwo ari hamwe na ithu twajita ko kamanda mu Afrika na ni MP wa Roysambu muthenya wa umuthi tuma go Kamae kuhe andu thiguku otoria hihi kurorio mundu ina kanyamu angihota gutana hanako kuri andu ari angi nigetha andu othe mahote go celebrate Christmas na njira ya gikeno nikio tuma guku muthenya wa umuthi go Kamae na nitugwitite andu othe guku na nitwamahe thiguku
na nĩ ũndũ wa ũguo ona no tũgũthiĩ kũndũ kũngĩ na tũheane thigũkũ. No nyende kwĩra andũ a Roysambu othe magĩe na thigũkũ njega na mwaka mwega wĩna irathimo nyingĩ. No twende ona ningĩ kũria andũ arĩa maratwarithia ngari bara matwarithie ngari na njĩra ya ũmenyereri mũnene mũno. Tũtingĩenda kũigua atĩ he mũndũ gũte muoyo wake kahinda-inĩ gaka ga gũ celebrate Christmas nĩ ũndũ wa ngari tondũ nĩ ndwarithie ũru, kana hihi ndereba nĩ egũteng'agĩra nĩgetha athiĩ agakuia andũ arĩa angĩ. No nyende kũmoria matwarithie ngari na utaratibu na uangalifu mũno. Tũtirĩ mũndũ tũkwenda kũigua onete thĩna atĩ nĩ ũndũ wa twarithia wa ngari ũtarĩ na kĩharĩrĩro, kana hihi mũndũ nĩ anyuire njohi athiĩ gũtwarithia ngari. Nĩ tũrenda kũmahoya mũno metĩkĩre kũmenyerera mĩoyo ya andũ. Nĩ kahinda ga gũkena, ti kahinda ga kĩrĩro. Nĩ ũndũ wa ũguo no twende kũria andũ reke o ũguo ge kahinda ga gĩkeno gatuĩke ga gĩkeno. Arĩa marainũkia andũ mamainũkie na thayũ na mamainũkie wega na njĩra ya ũmenyereri. No nyende kũria o mũndũ wĩna ũhoti, angĩkorwo wĩna kanyamũ ũririkane kwĩ mũndũ ũtarĩ, ũhote kũgĩa na ũtana na nĩgetha ũhote kũgana na andũ arĩa angĩ. Na hau noho tũngĩhota kuga atĩ kweri Kristo rĩrĩa aciarĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ, tũgatuĩka atana na gũtikae mũndũ ona ũmwe hihi gũgũtuĩka nĩaga ũhoro wa kũrĩa kĩndũ kahinda-inĩ gaka ga Christmas. Ũrĩa wĩna cio nĩ atanahe kũrĩ arĩa matarĩ, na nĩgetha ũhoro wa mwito wa Christmas ũgĩe na meaning, tondũ Christmas nĩ kũririkana arĩa matarĩ ũkahota kũmahe. Reke njuge mũbango ũrĩa twĩ naguo harĩa tũkũhotithio nĩ Ngai no tũgũthiĩ tũkĩheanaga o hakuhĩ wodi ciothe, o ũguo twekaga gũkũ Kamae nĩ tũgũthiĩ tũgĩkaga o hakuhĩ wodi ciothe.